Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩega, ngĩmenya atĩ nĩ agũikarĩtie, agakũmenyerera, agakũhe thayũ, ona ũgima wa mwĩrĩ. Tũtioga ũrĩ ũndũ wa kawaida, gĩtũmi ti mũtugo, no nĩ tha cia Ngai na guoko gwake gũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũtinde na tũkenere. Na ngauga onake atuĩke wa gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgĩka maũndũ marĩa mothe arongoreirie gũtũma tũmahingie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo Ngai atwamũrĩire, tũhote gũthoma ithomo rĩake kuma maandĩko-inĩ make matheru, ibuku-inĩ rĩake itheru. Mbere yathomete, reke ngũnyite ũgeni we ũta subscribe-ĩte na nĩ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, ũikũrũke hau thĩ ũsubscribe nĩguo rĩrĩa ngũrekereria kiugo kĩa Ngai gĩkahotaga gũgũkinyĩra ona ihenya. Nawe subscribe-ĩte ngũre nĩ thengiũ, na ũthiĩ na mbere na gũtwarana na niĩ, tũthiĩ na mbere tũkĩiguaga ũrĩa Ngai endaga na ũrĩa atendaga, na ũrĩa arenda tũkorwo na ũrĩa arenda tũcenjie. Ngagoca Ngai mũno tondũ nĩ ahete hinya wa gũthoma gĩthomo rĩake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũgũthoma kuma Athamaki wa mbere, gĩcunjĩ gĩa 16 na gĩcunjĩ gĩa 17. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ ũngĩenda gũthoma na niĩ nĩ namba 431 o nginya namba 434. Gĩcunjĩ gĩa 16 na gĩcunjĩ gĩa 17, mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ maandĩko-inĩ maya makũrũ. Old Testament. Old Testament. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Jehu wa Hanani ĩkoniĩ Baasha, ĩranĩtwo ũũ atĩrĩrĩ: kuona atĩ ndagũtũgĩririe ngĩkũruta rũkũngũ-inĩ, ngĩgũtua mũnene wa gwatha andũ akwa Isiraeli, nawe wathiĩ na mĩthiĩre ya Jeroboamu, watũma andũ akwa Isiraeli mehie, mathirĩkia na mehia mao mandarakĩra-rĩ, nĩ ta kũhata ngũkũhatithia, we Baasha, ũninwo biũ, hamwe na nyũmba yaku, nayo nyũmba yaku ndĩmĩtue o ta nyũmba ya Jeroboamu wa Nebati. Mũndũ wa Baasha ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ akarĩka nĩ magui. Ningĩ mũndũ wake ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ akarĩka nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ cia Baasha na maũndũ marĩa ekire, o na hinya ũrĩa arĩ naguo-rĩ, anga matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma ihinda rĩa athamaki a Isiraeli? Nake Baasha agĩgĩkoma hamwe na maithe agĩthikwo o kũu Tiriza. Nake Ela mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jehu wa Hanani, ũcio warĩ mũnabii, ĩkoniĩ Baasha na nyũmba yake nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa ekaga, o na macio monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Agĩkĩmũthirĩkia, agĩtũma arakare nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga na moko make, o na ũndũ wa ũrĩa ahaanainie na andũ a nyũmba ya Jeroboamu, o na ũndũ wa ũrĩa amĩninire biũ. Na rĩrĩ, mwaka wa 26 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte-rĩ, nĩguo Ela mũrũ wa Baasha ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli o kũu Tiriza, nake agĩgĩthamaka mĩaka 2. Nake Zimuri ndungata yake, ũrĩa warĩ mwathi wa nuthu ya ngari ciake cia ita, akĩgĩa ndundu ya kũmũũkĩrĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ela akĩrĩ kũu Tiriza, akĩnyuĩra njohi nyũmba ya Aliza, ũrĩa warĩ mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake kũu Tiriza, na arĩ mũrĩu. Nake Zimuri agĩgĩtonya kuo, akĩmũgũtha, akĩmũũraga. O mwaka wa 27 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte kũu Juda, agĩgĩthamaka ithenya rĩake.
Na gũgĩkinya atĩ ambĩrĩria gũthamaka o ihinda rĩrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, akĩũraga andũ othe a nyũmba ya Baasha, na ndaigana kũmũtigĩria mwana wa kahĩĩ ona ũmwe, kana mũndũ ona ũmwe wa andũ ao kana wa arata ake. Ũguo nĩguo Zimuri aninire nyũmba yake ya Baasha, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe ũkoniĩ Baasha na kanua ka Jehu ũrĩa mũnabii, nĩ ũndũ wa mehia mothe ma Baasha, ona mehia ma Ela mũrũwe Maria marĩa mehirie, na magĩtũma Aisiraeli onao mehie, magĩgĩthirĩkia Jehova Ngai wa Isiraeli, magĩtũma arakare nĩ ũndũ wa maũndũ mao ma tũhũ. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ cia Ela, ona maũndũ mothe marĩa ekire anga matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma ihinda rĩa athamaki a Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka wa 27 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nĩguo Zimuri nake athamakire mĩthenya 7 kũu Tiriza. Na hĩndĩ ĩyo Aisiraeli makorirwo makĩrĩire Gibethoni, itũũra rĩa Afilisti, mahũrane narĩo. Nao andũ acio marĩakĩrĩire makĩigua ũhoro ũkĩheanwo ũũ atĩrĩrĩ, Zimuri nĩagĩte ndundu ya gũũkĩrĩra mũthamaki akamũũraga. Tondũ ũcio Aisiraeli othe magĩtua Omuri ũrĩa mũnene wa ita mũthamaki wao mũthenya oro ũcio marĩ kũu kĩraro-inĩ, nĩguo athamake bũrũri wa Isiraeli. Nake Omuri agĩkĩambata oimĩte Gibethoni mena Aisiraeli othe, nao magĩthiũrũrũkĩria Tiriza marĩtunyane. Na gũgĩkinya atĩ Zimuri ona atĩ itũũra rĩu rĩgũtunyanwo, agĩthiĩ agĩtonya handũ harĩa kĩhingo-inĩ kĩrũmu nyũmba-inĩ ya mũthamaki, agĩcoka agĩcina nyũmba ĩyo ya mũthamaki, agĩcinĩrĩra kuo thĩinĩ na mwaki, agĩgĩkua. Nĩ ũndũ wa mehia marĩa ehirie agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mĩthiĩre ya Jeroboamu, ona mehia make marĩa ehirie, na agĩtũma Aisiraeli onao mehie. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ cia Zimuri, ona maũndũ marĩa ekire, ona ũhoro wa ũrĩa okĩrĩire mũthamaki anga matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma ihinda rĩa athamaki a Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli magĩkĩamũkana icunjĩ igĩrĩ, amwe makĩrũmĩrĩra Tibini wa Ginathu makamũtue mũthamaki, na arĩa angĩ makĩrũmĩrĩra Omuri. No rĩrĩ, andũ arĩa marũmĩrĩire Omuri makĩhota acio marũmĩrĩire Tibini wa Ginathu. Tibini agĩgĩkua, nake Omuri agĩthamaka. Na rĩrĩ, mwaka wa 31 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte nĩguo Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli, agĩgĩthamaka mĩaka 12. Mĩaka 6 agĩthamakire arĩ kũu Tiriza. Agĩcoka akĩgũra gĩthũngũri gĩa Samaria gĩa Shemeru na taranda 2 cia betha, agĩgĩaka gĩthũngũri-inĩ kĩu. Narĩo itũũra rĩu akĩrĩtua Samaria, arĩtanĩtie na Shemeru ũcio warĩ mwene kĩrĩma kĩu. Nake Omari agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, agĩgĩka maũndũ ma waganu gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yake, nĩgũkorwo athiaga na mĩthiĩre yothe ya Jeroboamu wa Nebati, ona mehia make marĩa ehirie na agĩtũma Isiraeli onao mehie, mathirĩkie Jehova Ngai wa Isiraeli, mamũkararie na maũndũ mao ma tũhũ. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ cia Omuri, ona hinya wake ũrĩa onanirie anga matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma ihinda rĩa athamaki a Isiraeli. Omuri agĩgĩkoma hamwe na maithe, agĩthikwo Samaria, nake Ahabu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Na rĩrĩ,
Mwaka wa 38 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte nĩguo Ahabu mũrũ wa Umori ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Nake Ahabu ũcio wa Omori agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Nake Ahabu ũcio wa Omori agĩĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yake. Na gũgĩkinya atĩ tondũ wa ũrĩa onaga ta arĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũrũmĩrĩra mehia ma Jeroboamu wa Nebati, akĩhikia Jezebeli mwarĩ wa Ethibali mũthamaki wa Azidoni, agĩgĩthiĩ gũtungatĩra Baali, akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe. Nake agĩgĩakithĩria Baali kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa akĩte kũu Samaria. Nake Ahabu agĩthondeka Ashera, ona agĩĩka maũndũ mangĩ ma kũrakaria Jehova Ngai wa Isiraeli gũkĩra athamaki arĩa angĩ othe a Isiraeli arĩa marĩ mbere yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ make nĩguo Hieli Mũbetheli acokereirie itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka, na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi, ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo agĩkuĩrwo nĩ Seguthu mũrũwe wa Kĩhinganda, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. Gĩcunjĩ gĩa 17. Na rĩrĩ, Elija Mũtishibi wa arĩa matũũraga marĩ ageni Gileadi akĩĩra Ahabu atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndugamaga mbere yake-rĩ, gũticoka kũgĩa ireera ona kana mbura mĩaka ĩno, tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũĩ-inĩ ga Keruthu karĩa ke mbere ya Jorodani. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako, na nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩre irio ho. Nake agĩgĩthiĩ agĩĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩathiire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Na gũgĩkinya atĩ matukũ mathiathia, karũĩ kau gakĩhwa nĩ ũndũ gatiarĩ mbura bũrũri ũcio. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Zarefathu itũũra rĩa Zidoni, ũgatũũre kuo. Na atĩrĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa wa kuo akũheage irio. Tondũ ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Zarefathu, na akinya mũrango-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra, akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ, akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehera tũĩ na kaihũri nyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũũgĩra akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Nake agĩkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, ndirĩ na kamũgate tiga o kamũtu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ, ona tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndirongania tũkũ nĩguo thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, ona mũrũ wakwa, nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue. Nake Elija agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga, no rĩrĩ, amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere, na thutha wa ũguo wĩthondekere we mwene mwĩna mũrũguo. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka, ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoirie mbura gũkũ thĩ. Nake agĩgĩthiĩ agĩgĩka o ta ũguo Elija oigĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio, ona Elija, ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ.
nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aaririe na kanua ka Elija. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Nake mũtumia ũcio akĩĩra Elija atĩrĩ, ndĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe, wee mũndũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya, akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene, agĩgĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, wee Jehova Ngai wakwa, kaĩ wareheire mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũũraga gwake ndĩ mũgeni ũũru? Woraga mũrũwe? Agĩgĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩrĩ, wee Jehova Ngai wakwa, ndagũthaitha ũreke mwana ũyũ ũmũcokerere. Nake Jehova agĩkĩigua ihoya rĩa Elija, naguo muoyo wa mwana ũcio ũkĩmũcokerera akĩriũka. Nake Elija agĩkĩoya mwana ũcio akĩmũruta kanyũmba-inĩ kau, akĩmũikũrũkia kũu nyũmba, akĩmũnengera nyina. Nake Elija akiuga atĩrĩ, ta rora, mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio agĩkĩĩra Elija atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ wee wĩ mũndũ wa Ngai, ona atĩ ũhoro wa Jehova ũrĩa ũkwario na kanua gaku nĩ wa ma. Mwathani arathime ciugo ciake, atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku ona muoyo waku, na makĩria mothe akũhe ũũgĩ wa gũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa we angĩenda ũtaũkĩrwo. Nĩ thengio nĩ gũtwarana naniĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ithoma rĩu rĩngĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia. Nĩ twaigua ũrĩa Elija meranire na Ngai o nginya gũgĩkinya handũ ha kũheo irio nĩ ihuru maita merĩ o mũthenya. Reke tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya ũyũ wa gũthoma kiugo gĩake na tũtwarane hamwe. Ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe na kũlike ona gũcomment hau thĩ, ũnjĩre ũrĩa ũgwĩciria ũhoro wa mathomo maya, na no tũkũnyitanĩra hamwe. Na nĩ ngatho na nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo tũtwaranĩte. Nĩ tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa Mwathani. Thayũ.